Rĩu-rĩ nĩwakĩigua nĩtũgĩũkire kaĩ magwĩtire? Werwo twĩgũkũ waiga ũke ũrĩe gacaba Gatero nĩ irio nĩoke nĩwarĩa caba? Rĩu nĩũhetwo? Ndagĩũka bũnda yani ngakũrehera andũ hana ndũngĩhe irio niĩ njũrie ndĩrarĩa caba wĩku bũnda ngakũrehera andũ haha ũkamaima irio ti bũnda njũrie madam bũnda guo nĩ gũcabu ona toĩ kana nĩ irio rĩhwo rĩ bũnda nĩ mwana ũrĩ ndigirwo ndĩrarĩa wĩku nĩndagĩũka kana ici ndikũhika kũhika ndũngĩhika rĩu kũhika ndũngĩigua handũ ũrenda njũke rĩ he ũndũ hihi he kaũndũ ũrenda njigue waregete ndũngĩhika rĩngĩ kanda njega na gũkũ US ndagĩũka rĩu twatinde tũkĩgũra indo ciaku tondũ twahota kwambĩrĩria mwaka kuma Thursday. Actually indo iria itagũrĩte no nini mũno iria tũrahoka Ngai atĩkia nĩ ikagũrwo mũthenya wa rũciũ. Nĩiguĩte riboti ĩyo? Ũguo nĩguo kũhana. Koguo August rĩ mũndũ witũ nĩ ũkũingĩra gwaku. Yes. Rĩu kana nĩkĩo twagĩtinda gũkũ ĩ? Yes. Niĩ ndingĩhota gũkũrathima gũkũhe kĩndũ Ngai arakũrathimaga wĩkĩra Ngai maguta ũkaruta wĩra mũnene ũgate nginya mũthenya ũgoka nĩ ũndũ wakwa na hatirĩ kĩndũ ngũheaga onakĩo ona nĩwe ũheaga ona ndigagĩrĩra wauga atĩ nginya nĩ ũgũtũgũrĩra gĩa kũrĩa no Ngai ũrĩa ũrathimanaga arokũrathima we na timu ya amen. Tarĩu rĩu nĩ thaa inya cia ũtukũ nĩ thaa inya cia ũtukũ twendwo nyũnjerũ no tũrĩgĩũka no nĩ tondũ waku ndũkaga na ndũkanahara na ndũkanakirwo gũkũ atĩa atĩa Ngai ũcio ũrathimanaga arokũrathima Ngai ũcio ũririkanaga arotũra kũririkanĩte matukũ maku. Amen. Nĩona kĩrĩa kĩangenia rĩ nĩ riri ũrĩa ndĩrona wĩ naguo ndĩrarigwo thauti ĩyo nĩ yaku ĩroima kũ tondũ ndĩrararia ndakera nĩ kũigua kĩaria na mũno makĩria nĩ kũrika thikũ cia mbere thauti nĩ yarega ndarĩ mũrwaru ta wiki igĩrĩ thaa icio ngĩnengerwo maikrofoni wona no ũhunjie mũgĩũka ndarĩ mũrwaru ta wiki igĩrĩ ndaikarĩte itekũhota thaa ici nĩũrigwo mwĩrĩ wĩ sawa thaa ici ndirĩ na thĩna ona nyuma kĩbara ndĩrona ndĩna ngamu haya atĩrĩrĩ ndĩrona ndirutĩte ngamu uma kĩbarũa gũgũkinyĩra kĩbarũa mũtumia wĩ rĩu kwanja rĩu ndĩrona mbũratha ĩno korwo nĩ hĩndĩ kĩrĩkanĩro kĩrandĩkwo rĩ no tũthome chapter yake ona nĩ ndamũtarĩria nona mbũratha ĩno ndamũrutire handũ harĩa kĩnamba kĩa Naivasha mbũratha ĩno rĩ yarĩ na nona TV ĩtarĩ ĩrona harĩa yarĩ ndũrĩkanu no ĩigĩirwo hau koguo ndĩakagĩtwo nĩ ndũrĩkanu na thĩinĩ yarĩ na kĩrima no ĩigĩtwo tayonaga rĩu harĩa ndamũkorire rĩ arĩ mũhinyĩrĩrĩku na akarĩo nĩ thĩna ndarĩ kĩndũ kĩngĩendekire ona njugaga mũtumia wake tha tondũ icio nĩ tha nĩ tha iria igua cia Ngai tondũ rĩrĩ atakĩrĩ mũndũ wa kwendeka no ithuĩ tũgũkoragwo wĩkĩ Ngai akoragwo gũtuĩte mũraika wake tondũ Ngai arutaga mũthĩni kĩara-inĩ na Ngai we ndangĩũka we mwene no nginya ahũthĩre mũraika wake rĩu nĩkĩ akũhũthĩrie ũndute na ũrutire nĩgetha ona ngumo nogo cigĩcokerera Ngai mũndũ akageragĩra harĩ we nĩgetha ngumo nogo cigakinyĩra rĩu nĩ ndĩũkaga na hiramu tũgĩaka tondũ nĩngwenda aikare agĩkwaragĩria nĩgetha ũmenye nĩ kũrĩ Ngai this man tiga Ngai amũtũmanĩire ũmũthĩ ũyũ ndingĩoya ngĩrĩ ha ndaigua nĩ wa gũkũ no anahaga koguo Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ Ngai nĩ amũtũmanĩire nĩ ihinda rĩaku Ngai agũtũmanĩire na ũhũthĩre ihinda rĩrĩ wega tondũ Ngai angĩgũtũmanĩra okage wothe na ndatũmanaga
na gutiri kindu etigagirio kage wothe koguo make use of this time well nigetha utigire ati twana twaku ni uguturira wega ni wikara maisha mega ndreciria hindi andu makuheka nyumba kana watuika ati na wakirwo ni andu igana umuthi mandikitwo nginya ni thirikari na matire maka we woka wa mahetuko thi hua na waka koguo story ya mundu gwitwo Hiram ni kwenda uingire ni njui ciku ni ya kuingiria YouTube Madam Chief nigetha muingire uthikirie rugano rwake from A to Z urwirorere uguo ucoke urore mundu amwe nake ha no kamwirorere thiini wa video ugaita maithori ukambia kwaga kuona thina waku wambie kuona ngira uriganirwo ni ugire thina ini ucio wambie kuririo thina urio ona hari kuri ngai matuine nyina wa iani na niguo muthuri uyu ri thina uria ri naguo atumirwo mbeca tondu mundu wa mbere atumire 2,000 thimu-ini yake wake ni atumire 100,000 aumire nyumba akihinga nyumba na kuburi na nja akiingirira dirisha na akihingira thini na gicui ndari na ndio nginya tamikora yothe yake namba ya menya ekondo nginya ndarwarite ni mbia awera ti boy ndumera yondoke nie ndarokire kuma thinacara tondu mwana kaena ni agire thayo arakaga thayo ni kwaga mbeca ni ciukire riu ninge ni agire thayo bas wanyita no ngai ni ngai tondu haria Hira muimbire na haria ngai amutwarire ndeke nguire thina uria ri naguo ona ndangĩendireria thũ yake ikore thĩna-inĩ to ona thũ yakwa ndingĩmĩhoya kuo ngai nĩ acenjagia karugano ka mũndũ akathondeka akarehe mbica njerũ na aka make sure nĩ waheta gĩtĩo mũthuri ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ndekorire thĩinĩ wakwa ga gũtũma oime harĩa na tũmwakĩre mũciĩ ona niĩ harĩ level ndambatire nĩ ũndũ wa Hira nĩ nyendaga akamenya ũguo na nĩkĩo itangĩmũtiganĩrie tondũ o mũndũ nĩ arutĩire ũrĩa ũngĩ handũ niĩ hakwa mũno nĩ nyina wa iani njoke Hira arahoya agakena nĩ ũndũ wa harĩa rĩ na nĩ ngahoya ngarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa harĩa rĩ Ngai nake arĩ kwambatagia makĩria akũhe level njerũ o mũthenya akahukia kinyarani amen ndakora ndamera ndiretagwo mutumia wa kanitha-inĩ ndiretagwo mutumia wa kanitha-inĩ nĩ gũtĩo we barothi nĩ ũĩ harĩa wangoire na mutumia ũrĩa wĩtwana tũingĩ kĩbarũa gĩgĩtanĩrwo Ngai nĩ mũira wake ndiretagĩrwo kĩbarũa nĩgetha twana tũu twageria kũrĩa na twageria kũnyua Madam Chief ũyũ anetwo ũyũ tondũ ciana icio itithomaga na ci thĩna-inĩ nĩgetha oke anyite arĩa megũtigwo marĩo nĩ thĩna makĩria no Ngai nĩ mwĩhokeku Madam rĩrĩa okire mena mũthuri wa nyumba 10 wĩtagwo mũrĩithi Madam akĩona ũrĩa aingĩrie nginya na gwakwa thĩinĩ Madam akĩona ũrĩa njikarĩte Madam ndaigana kũnyita na Madam ndaigana kũnjoera ikinya orona rĩmwe rĩũru no tareke ngwĩre atĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ igũrũ matu Ngai ũgũtũra agocagwo kana na tene mĩrĩ na mĩrĩ barothi rĩrĩa twĩ hau na ciana ciakwa tũikara ũguo tũtarĩ na thĩna ngumo no macirĩki igĩkinyĩra Ngai onawe Ngai no arĩ kwarũrũka amen na nĩ njikarĩte njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arutaga mũthĩni kĩara na Ngai nĩ akũmaga thĩinĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrĩaga nyama nyama ciana ciakwa cionaga ng'ombe ya mũthuri warĩ hau ũrĩithagia ng'ombe warĩhaga ng'ombe hau ng'ombe ĩngĩkua mũndũ ũthoraga ng'ombe gũkũ cio cia mĩthoro oke athore ciana ciakwa hau nĩcio cionagĩra mahĩndĩ macio cikoka cikora mahĩndĩ mau ikatherũkio no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩrore nĩ ũndũ wa mũthuri gwĩtwo Bũnda nĩ ũndũ wa mũthuri gwĩtwo Bũnda na ti atĩ tondũ nĩ gũtũhe tũheaga matumbĩ aca tũheaga kanyama Bũnda rĩrĩa atũhe nyama ya matharau ndarĩ atũhe nyama ya matharau aca Jehova aromũrathime amen so thank you so much na nĩ njũĩ nĩ ndakena nĩ kahinda kau ngwambĩte kwehera mwarangia na Hiram na Madam Chief nĩ njũĩ no igua maũndũ ũtarĩ waigua na maũndũ ma gũkũmĩrĩra gwĩkĩra ndũkanemene rĩngĩ na ihinda rĩa kwĩmena nĩ ithiru ihinda rĩa gwĩcokia nĩ ithiru rĩu wagwo nĩ kũrĩa no nyue na ũcokerie Ngai ngatho koguo tũtumagare tondũ nĩ thaa 4 cia mathaa ma Kenya tumagare nĩgetha
tondu tukenena family ni twetereirwo nenyo mutigwo nikuguo mucio waku ni ukambiriria hopefully ni ukambiriria muthenya wa Aramidi na akotia Aramidi Friday but umani ati mweri wa August wene uraingira gwaku kundu utakerwo ni mundu umwe kundu utakaruga guthirwo ni landlord kundu riumaga hau njogekera gati ndirathi kibarwo umuthi tondu ni irio ndiragurite ira huruke ndi gwaku. So thank you so much. Ugeithie twana on my behalf. Umere nyuma guku na ndamageithia muno na Ngai ni amendete muno. Thank you so much. Asante sana.